he kairitu turonire kahimbiirie muti kuria Nyeri na ni twaragia atiriri ni kuri andu agikuyu itu ni mari gathina uiruru mena yani kinyoru managa toy niki ni ndafuataga nyamu icio muno na nie ni ndirathia comment nigetha nyone andu uria marauga no atumia Ngai amarathime tondu aingi ni marahoyagira kana kau no Ngai agateithie gatobore na maundu mega no ni ndionire mutumia atumia maiganona makiruma kana kau na ndirona arume magikera ati ucio ni urimu inuka rekia muti inuke yani ithu tutiwe gwikira na hinya tuwi kuraga ni tondu tiwe ureka uguo ndungenda mundu ngone agika ete ndungenda mundu ona wewe wenye aruma ni weciriti uguo mundu ucio ni ndarahuthira mwiri waku nde kindu aragwitia nde hau acangiro mbia no warumana na maundu mane tukoretwo tukiaria haha muno nie ndioi agikuyu magekwo atia tondu ara mararumanaga ni agikuyu ni Anjoki Kamau nio mararumanaga tondu na channel iria irari ku nyingi ciraragia gikuyu koguo ri ni undu ucio ni uramakiria muno kuona ati mundu mugima no urume mwana tocio akiurero ni mbura na ndui hau ari muti ucio anyiteirie ri hari undu Ngai arenda gwika na hari undu Ngai arenda kuonania na ni kuri undu fururi ungioya ukiundu kiu no ritu muno we urakioya na wana o tore tuheanaga ndumiriri ukona turi andu awana muno ukona Ngai tatari thiini witu na wona Ngai tatari thiini witu ri we no agiriro ugakiaria ugatwira atiriri nie ri uyu Ngai na thiini wakwa itwagiro gwika uno uguo nie nguhoera kairitu kau gatobore na Ngai akonekanire na kioneki ga kairitu kau ri gikinyanire no korwo kuri undu Ngai arenda gutumenyithia bururi ri kana kuri undu Ngai arenda gucenjia muci wao kana itura ri kurotwika guo na nyumirie kairitu kau ndekere atiriri na andu a family yao matika makene comment cia aria mekurumana no ni atiriri kuria marorete ri mafocus na muturire wao